Ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga Kariũki ehandĩte cemba nĩguo atũhe uge wa mũikari wa kaunti ĩyo. Ĩ hihi thirikari ya kaunti nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra? Gĩkunga, angĩkorwo nĩ ũranjĩta na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie ũrĩa aikari marauga. 15 ĩrathira kuma thirikari cia matũra ciombwo na watho wambia gũcirutithia wĩra. Mũingĩ matũra-inĩ ũgakorwo ũkĩganĩra atĩ nĩ monete barabara igĩakwo, matawa magĩkĩrwo barabara-inĩ, ro ũndũ ũmwe magĩkinyĩrio maĩ matheru ma kũnyua, ona mĩgũnda yao kũheo taitũ. No amwe makauga wĩra ũcio ndũrĩ ũrarutĩka kũringana hihi na ũrĩa makoretwo na mwĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari cia matũra ciamakuhĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ igũkorwo ikĩmanyitĩra na igũkorwo ikĩmakuhĩrĩria makĩria. Tũnyitanĩire na ũrĩa warĩ MCA wa Ndeiya oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya kerĩ ya bũrũri ya kaunti ya Kiambu. Na ũkwamba kũnjĩra marĩtwa maku, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, thirikari cia matũra nĩ irutithĩtio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa warĩ mwĩrĩgĩrĩro wa mũingĩ? Njĩtagwo Gacara wa Gĩtau, na toguo waiga nĩ niĩ ndĩrarĩ MCA wa Ndeiya na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu. Na ngwĩre wanaruona anarũmenya, na niĩ ciugo ciakwa cihana ta ũũ atĩ nĩ kũringanaga nĩa me ũtongoria-inĩ nĩgetha anaichi mone umithio. Ithuĩ tũkĩoya ũtongoria nĩ twakorire itũra rĩ thutha mũno, itũra andũ matũrĩte kuo na mĩgũnda ĩtarĩ taitũ, itũra rĩtarĩ na maĩ, na itũra rĩtarĩ ona na polytechnic. Na nĩgetha wĩtĩkie atĩ ũtongoria wa devolution no ũkinyĩre andũ, nĩ atĩ maũndũ macio mothe nĩ twahingirie. Nĩ twaheanire title thĩinĩ wa cia citũ, tũkĩheana title thĩinĩ wa mĩgũnda itũ yothe, no he gĩcunjĩ kĩnyinyi twatigirie na title icio ciarĩ printed, na nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atĩ title icio citirĩ cirakinyĩra ene. Oho nĩ twakire polytechnic, na ĩrĩa twamĩakire mwena ũmwe wa itũra rĩrĩ ũgwĩtwo Kĩawanda. Na no ũhoro wa kĩeha atĩ polytechnic ĩyo nĩ ndĩku, no ndĩrĩ yatuĩka ya kũhũthĩka kana ciana citũ gũtwarwo thukuru. Koguo andũ aingĩ nĩ makoragwo na ngarari makaiga thirikari cia matũra itiraruta wĩra, na amwe makaiga nĩ ciraruta wĩra. No ngwenda kũmara ndĩmere atĩ nĩ kũringanaga nĩa mekuo nĩgetha cioneke cikĩruta wĩra, tondũ mũngĩtĩkĩra kũrehe resources iria cikuo cineanagwo, andũ nĩ magũkinyĩra. No mũngĩrega kũrehe resources icio kana mũkorwo na mĩtaratara ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru, andũ no maigue ta matarakinyĩrwo. Ta ihinda rĩrĩ ndĩraigua andũ magĩkaya makiuga barabara ciao nĩ thũku nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩkuo, na tiguo gwarakĩhanaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Wambĩrĩria na kuga wanaruona na rũmenya, we wanakĩruona, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda magarũrĩrwo, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mekwo wega nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na nĩ wakenera, nĩ wakorwo makĩiyũkia thirikari cia matũra? Thĩinĩ wa ũtongoria tugaga ũtongoria thirikari ĩkoragwo ĩ ĩmwe, kĩrĩa ĩkaga nĩ gũcenjanio cenjanagio, na atongoria nĩ matige kuona atĩ tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩrio nĩ mũtongoria ũrĩa ũrarĩ kuo mbere ti ta njega oka agatiganĩria. Wakora atĩ nĩ tũrakĩte polytechnic na nĩ ndĩku, ũrĩa warĩ kuo tiwe ũkaheo ngoga we wamĩambĩrĩria. Koguo rutithia wĩra mĩtaratara ĩrĩa ũrakoretwo kuo, ĩtĩkĩra kũrehe ciana ciambĩrĩrie gũthoma, onawe nĩ watema ikinya thĩinĩ wa wagĩrĩru ũcio. Ongorwo nĩ ta taitũ icio twaheanaga, tiga kuona atĩ ũrĩa warĩ kuo tondũ nĩ wambĩrĩirie mũbango ũcio tarĩ we ũkũheo ngoga, ĩtĩkĩra harĩa arakinyĩtie ũthiĩ na mbere na handũ hau, no ndũkambĩrĩrie kwambĩrĩria maũndũ mangĩ merũ atĩ marĩa ũrona nĩmo magwĩtithanio nawe. Koguo nĩ tũthiage na mbere na thirikari atĩ wakorerera wĩra ũrambĩtie ũkarĩkĩrĩria, no ndũkambĩrĩrie wĩra ũngĩ mwerũ ũyũ ũngĩ ũtarĩkĩte. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria ngũria atĩrĩrĩ, thirikari cia matũra nĩ iramũkĩra kĩgĩna gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩ reflect kana gĩkĩoneka kũrĩ mũingĩ atĩ nĩ kĩrarutithio wĩra? Ngwarĩrĩria mwena witũ wa Mount Kenya, na niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa no mũthĩ no ndwagĩra na ũhoro ũcio wa BBI, atĩ gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya Kĩambu ĩtongoretie gĩtirĩ kĩamũkĩra mbeca iria ciagĩrĩire. Gũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ thĩinĩ wa magoti nĩ ithuĩ tũrutaga mbeca iria nyingĩ, no twoka kũheo tũheagwo mbeca iria nyinyi. Koguo thirikari Itira ya Kiambu na ya ciothe cia kaunti cia Mount Kenya itiramũkĩra mbeca njega ciagĩrĩire gũtwarana na tabarĩra iria ci mbere ya ciao. Nĩ thank you mũno. Ũcio nĩguo woni wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, akiuga mũtongoria nĩwe ũkoragwo akĩoneka hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũra irarutithio wĩra, na kuoguo mĩtaratara kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere igũkinya tu angĩkorwo mũtongoria ũrĩa wĩho nĩ egũkorwo akĩrutithia kĩgĩna kĩrĩa agairwo nĩ thirikari na kĩrĩa kĩũnganagio ta igoti gũtigĩrĩra mũingĩ matũra-inĩ nĩ waiganĩra. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno, Charles Gĩkunga, nĩ gũtũharĩria kana kwaranĩria na mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu.